Njĩragwo Maina wa Urithi. Rĩu nginya nĩ wamenyerire. Mwangi wa Equity. Aya, by the way, wĩgaragio na ũrĩa Na wĩkaga. ũrĩa wĩkaga. Ĩĩ. Rĩu rĩ, andũ ona nĩ mariganĩirwo baba wanyu kana moĩ Maina wa Urithi. Maina nũ na nũ kwao nĩkũ? Maina nĩ rĩtwa rĩa baba, rĩtwa rĩakwa nĩ iritũ mũno. Tondũ njĩtagwo Ngundo. Ngundo. Ĩĩ. Na nĩ wega ndarĩmenyera o haha. Ĩĩ, no rĩtianagĩrĩrwo. Ĩĩ. Koguo Sami No no Maina. rĩakwa. Ĩĩ. Kwanyu nĩ ha hihi? Gwitũ njiarĩirwo haha hetagwo Kahawa. Hau hetagwo Kahawa West, harĩa hetagwo ũmũthĩ ũyũ nĩ Farmers Choice. Hau nĩho mũciĩ witũ warĩ. Mĩaka-inĩ ya tene hĩndĩ ĩrĩa mwena ũcio kwarĩ gĩthaka. Ndĩarĩ taũni ũguo tũmĩũĩ, twaikaraga maica tarĩ ma gĩcagi no twarĩ Nairobi. Koguo kũu nĩkuo njiarĩirwo, no nĩ ngĩcokete ngagĩthiĩ kũndũ kũngĩ mwanya mwanya. Ĩĩ. Ũtananjĩrĩria nginya ũhoro wa gũkorwo mwĩna kambuni ta ĩno ya ũrugi, nĩkĩ wekaga? Ndarĩ mwarimũ, thomeire wĩra wa ũrutani na nĩ thomithĩtie kuma secondary na technical schools na even university. Yani nĩ ũkoretwo nginya mwarimũ wa university, lecturer? Yeah. Haya, nĩ kĩguo ta twĩre hanini tana nĩ tũkũingĩra ndereti ĩyo mũthĩ tondũ nĩ hena ũndũ tũrarĩrĩria, nĩgetha tũthome ũhoro wa nginya kũigithia nakĩ nakĩ. Nĩguo. Ĩĩ, atĩ warĩ mwarimũ? Nĩguo. Wathomithirie kũ na kũ? Thomithĩtie cukuru mwanya mwanya. Thomithĩtie cukuru ĩtagwo Marymount kũrĩa Molo. Nĩ thomithĩtie cukuru ĩtagwo Naikuru, nĩ thomithĩtie Nakuru na ngathomithia kũndũ ĩtagwo Ng'ethu kũrĩa kwa maĩ, ngathomithia kũndũ ĩtagwo Kairi, ngathomithia Thika Technical na Jomo Kenyatta. JKUAT? Yes. Ĩĩ. Rĩu wathomithagia kĩ? Thomithĩtie indo mwanya mwanya, no high school ngoretwo ngĩthomithia English and literature. Ngagĩcoka in technical schools, ngĩcoka cukuru ndeka masters tondũ ndathomagĩra university Moi, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩka masters ya business na HR, human resource management. Rĩu kũu nĩcio business courses nĩ ngoretwo ngĩthomithia thĩinĩ wa institutions, yeah, of higher learning. Rĩu rĩ, mũthĩ rĩrĩa tũrore rĩrĩ nĩ kũhinga tũrahinga mwaka, ĩno nĩ Friday ya mũico. Rĩrĩ kaingĩ ĩkoragwo ya kũhe andũ mwĩhoko, no tũtingĩhe andũ mwĩhoko na tũtiramonia ũrĩa magĩrĩire gwĩka. Tũkwĩra mũndũ nĩ ndĩrenda andũ matonge. Nĩ ndĩrenda mũndũ Januari, tũkĩambĩrĩria Januari rĩ, mũndũ othe ũratwĩrorera thaa ici rĩ, ũtarĩ wĩra thaa ici rĩ, ũtarĩ na ũndũ areciria gwĩka na rĩngĩ na kanyamũ kanini kanene ena idea rĩ, ekwanjia ha? Nĩ wega, nĩ kĩũria kĩega, no ngwĩre atĩ kĩũria gĩa gũtonga kana gũtuĩka successful nĩ kĩũria gĩkoretwo gĩgĩthomithio na kwĩ mabuku maingĩ mũno ma gũtuĩka successful na he motaro maingĩ mũno, no niĩ thomithagia kĩndũ gĩtagwo beyond success. Tondũ kaingĩ Tondũ gũ-succeed nĩ gwĩka atĩa? Gũ-succeed nĩ kuona kĩrĩa wĩriragĩria, no kaingĩ tũtirĩ twerwo wakĩona rĩ, wagĩrĩirwo gwĩka atĩa, tondũ no uge atĩrĩrĩ, gũ-succeed rĩ, ndĩrenda gũ-succeed na kũgũra ngari njega, no ndũĩ werwo wagũra wagĩrĩirwo gwĩka atĩa. Ah, ĩ, Kana tondũ ndĩrenda tarĩu niĩ- kũgĩa mbia nyingĩ. Tarĩu niĩ ndaigaga atĩrĩrĩ, ngenda gũtuĩka mũtangathi. Rĩu koguo njagĩrĩire kũmenya after gũtuĩka mũtangathi. Ĩni. Ĩyo nĩyo What else? beyond. Ĩĩ. Ah. Beyond success, okorwo nĩ mbia ũrenda rĩ, success yaku nĩ kũgĩa mbia rĩ, wagĩa mbia wagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Tondũ kaingĩ success itũ ĩcokaga gũtuĩka nĩyo failure. Kũgĩa mbia gwaku, kũgĩa wĩra ũcio mwega wĩriragĩria, kũgĩa kĩrĩa wanenda gũkorwo nakĩo, gũ-succeed nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ wahotana gũkĩnyita, no tũtirĩ twakorwo na mũndũ ũratũthomithia. Na rĩu nĩrĩo ibuku rĩrĩa ndĩrandĩka atĩrĩrĩ, beyond success, what should you do after attaining what you aspire to attain? Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, gwetha indo nĩ wega, no ũkorwo ũgĩetha indo wĩna kĩoneki gĩa kĩrĩa kĩratũma ũciethe. Koguo beyond success, no reke twanjie kuga success yanjagĩrĩria kĩndũ gĩtagwo meciria-inĩ. Tugaga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩũmbagwo maita merĩ. Ũmbi wa mbere wanjagĩrĩria meciria-inĩ na ũmbi wa kerĩ nĩ gwĩka ũndũ ũcio. Koguo angĩkorwo nĩ success, angĩkorwo nĩ gũtorania thĩinĩ wa ũndũ, wambe ũkorwo ũtoranĩtie meciria-inĩ. Okorwo nyũmba ũrenda gwaka rĩ, wambaga kũmĩaka meciria-inĩ, kũrĩa ũkaruta material, kũrĩa ũkaruta mbeca, ũkamĩrirĩria, ũgacoka ũkona ĩgakorwo ĩhiana atĩa, ya rumu ĩmwe, ya rumu igĩrĩ, ya ndoro, ya mbaũ, ya nyeki, ciothe no nyũmba. Angĩkorwo wakĩte nyũmba ya nyeki meciria-inĩ, ona in real sense ũgaka ya nyeki. No angĩkorwo wambire kuona nyũmba ya ngoroba hakiri-inĩ, wambaga ũkamĩaka, ũgetha njĩra na wanjagĩrĩria from simple to complex. Gũkorwo ta iroto nene ti ũru? Ĩni, no nginya ũrote. No he ũtiganu wa kĩroto na kĩoneki. Kĩroto ũrotaga ũkomete, kĩoneki ũrotaga ũhingũrĩtie maitho. Ĩyo nĩyo ĩtagwo vision. Vision nĩ kĩroto ũrotaga ũgakĩona na maitho ma ngoro. Kĩroto kĩrĩa ũrotaga nĩ ũgurumũka ũgakora wĩ gĩtanda-inĩ. Koguo wagĩrĩirwo kũrota na njĩra ũramba kuona ũndũ ũngĩhotekeka. Tondũ ũngĩanjia kuga atĩ ndĩrarota gũtuĩka president wa US na wĩ gũkũ Kenya, kĩu nĩ kĩroto. No he vision ya kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkorwo na kĩna na kĩna thutha wa mĩaka ĩigana ũna. Kĩu nĩ kĩoneki. Na kĩoneki kĩ makinya na kĩ njĩra ĩrĩa kĩgeragĩra. Wa mbere rĩ, nĩ twanjĩrĩrie meciria-inĩ maku. Andũ aingĩ meciragia atĩrĩrĩ, wĩra mwega kwa mũhiano na ũkona mbia nyingĩ nĩ success, kana nĩ rĩo ikinya rĩa mbere rĩrĩa rĩrehaga ũtonga. Actually andũ arĩa makona mbia nyingĩ rĩ, maintroducagwo kĩndũ gĩtagwo high consumption habit. Andũ o ũrĩa ũngiuma college wandĩkwo wĩra mwega, wanjagia consumption. Na andũ arĩa othe mandĩkĩtwo aingĩ maikaraga maica ma comfort, kũhũthĩra. Tondũ ũthiaga wamenya ũkorwo ũkona mũcara wa 20,000 rĩ, ũthiaga ũkahũthĩra ũkabanga mbia icio kũringana na 20,000, na maica maku maticenjagia, mwĩcirĩrie waku ndũcenjagia beyond 20,000, tondũ ũmĩkaga sure he cia nyũmba, he cia fare, he cia shopping, cikaiganĩra. Koguo mĩaka ta 20 nginya ũkaheo retire, ũgakora ũikaraga handũ hetagwo comfort zone. Na rĩngĩ mandĩkagwo mena mĩaka 25. Yes. Koguo ona nĩ mĩaka 30 akĩritaya na 55. Yes. Ndũrĩ ũndũ ũrĩa angĩ areka tiga hihi akaiga atĩ ciana nĩ ciathomire. Yeah, na ũngĩrora andũ othe andĩke rĩ, me tũngĩthiĩ thĩinĩ wa psychology, he mũcirĩrie wa mũndũ mwandĩke na mũndũ ũtarĩ mwandĩke. Mũndũ ũtarĩ mwandĩke no akorwo atoĩ rent ĩkuma kũ, na nĩ mweri 29 kana 30, no nĩ aikaraga na mwĩhoko na nĩ acionaga na akarĩha. Ũrĩa ũtarĩ mwandĩke nĩ akoragwo etigĩrĩte mũno kwaga, na nĩ akoragwo etigĩrĩte mũno kũ risk, na nĩ akoragwo etigĩrĩte mũno kũbutwo, na nĩwe ũbutagwo akarwara, tondũ meciria make amacentete around kwandĩkwo. No mũndũ ũyũ ũngĩ wĩ jua kali, informal sector ĩrĩa twĩtaga jua kali, mũndũ ũcio nĩ wonaga maikaraga maica mena mwĩhoko mũnene mũno, tondũ matiĩtigĩrĩte, nĩ mariskaga na nĩ mageragia maũndũ maingĩ. Koguo wĩra tiguo ũngĩkũreherera kana gũkorwo na kĩrĩa success yanjagia na kĩrĩa ũrenda kũgĩa watuĩka successful. Ũndũ ũngĩ tũngĩenda gũthomithia andũ nĩ ũtiganu wa saving na investment. Saving rĩ, nĩ kũiga mũthithũ, na investment nĩ wonjoria. Andũ aingĩ meciragia waiga kĩndũ bengi rĩ, kana handũ rĩ, ĩyo nĩ ũtonga. Ĩyo nĩ storage, nĩ kũiga ũraiga, no mbia ciagĩrĩirwo kuonjorithia. Tondũ thĩinĩ wa Bible mũndũ ũrĩa waheirwo taranda agĩthika rĩ, nĩ ta mũndũ nĩ saving. Mbia bengi. Ĩĩ, nĩ erirwo nĩ ũngĩraigire bengi ĩciare, no athire akĩmĩiga handũ ĩtaraciara. Koguo ũngĩiga mbia mũkondoro-inĩ kana ũcige mũhuko, itiragũteithia, no ũngĩcionjorithia, gũtirĩ mbia ũtangĩonjorithia. Koguo he ũtiganu wa investment na savings. Tene thĩinĩ wa ciana itũ kana acũcũ nĩ tuonaga agetha mbembe, he mbembe ciacuragio nja ya nyũmba, mbembe ĩyo yarĩ ya mbegũ. Koguo no nginya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũmenye mbegũ ya kũrĩa, I mean, mbegũ ya kũrĩa na ya kũhanda. Ya kũhanda nĩyo ĩkũheaga ya kũrĩa. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩgetha ikũnia rĩmwe rĩa mbembe ũige kiro ĩmwe ya gũkahanda rĩ, nĩyo ĩgagũteithia gũkorwo na ingĩ cia kũrĩa Thutha-inĩ. na kuonjorithia. Kũu nĩguo gwĩtagwo kuonjorithia, na no ũrĩe ciothe, ũrĩe nginya mbegũ. Koguo ũtiganu wa kĩrĩa kũiga saving na kuonjorithia, mũndũ ũyũ ũraiga ndarĩ ndatongaga na njĩra nguhĩ. Ũigaga nĩgetha wonjorithie. No ũngĩiga ũtekwenda kuonjorithia, atĩ ũraiga nĩgetha kũu nĩ ũigage mbeca gũthika. mũhuko. Kũu nĩ gũthika. Ũngĩkorwo na 1 million ĩkomete bengi, kũu nĩ gũthika. No ũngĩkorwo na 1 million ũraiga nĩgetha ĩgũteithie kuona kĩoneki gĩaku, rĩu nĩ wamĩhanda. Ĩyo ĩtagwo seed capital, nĩ mbegũ ya kũhanda. Thĩinĩ wa mbia iria ũthũkũmaga o mweri kana o mwaka, nĩ cigana ũhandaga? Ĩyo nĩyo ĩgakorwo ĩna ũtiganu wa mũndũ ũrĩa mwandĩkirwo mũthenya ũmwe, mũrutaga wĩra handũ hamwe, na ũrĩa mũikaraga maica mamwe. Ũtiganu thutha wa mĩaka 3 nĩ ũkonekana, tondũ he ũhandaga kanyamũ, he kĩndũ acokagia riko, na ũrĩa ũngĩ ahũthagĩra gĩothe Ciothe. na agakomba. Haya, icio nĩ ikinya rĩa kerĩ. Iyo nĩ ikinya rĩa kerĩ. Rĩa gatatũ rĩ, atĩ thirĩ nĩ mũũru. Kandũ maigaga ndangĩenda thirĩ. Wĩtigĩre thirĩ, no ngwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ ithuothe nĩ tũkoragwo tũkĩrĩha thirĩ. Kana wĩna rũni kana ndũrĩ. Kwa mũhiano, ũngĩthiĩ ũmũthĩ ũyũ okorwo ikara nyũmba ya gũkomborwo rĩ, nyũmba ĩyo yakĩtwo nĩ mũndũ, mũndũ ũcio athire agĩkomba mbia bengi, wamũrĩha rent athiaga akarĩha thirĩ. Akarĩha thirĩ. Matatũ ĩrĩa ũhũthagĩra, mũndũ ũcio athiaga wamũrĩha fare nake akarĩha rũni. Ũndũ wothe wĩkaga, kana nĩ supermarket ũthiaga, kĩndũ gĩothe wĩkaga, he mũndũ ũkoragwo ũkĩrĩhĩra rũni. Ũtiganu nĩ atĩ rũni rũu ti rwaku, nĩ rwa mũndũ ũngĩ. Koguo nĩgetha ũhote gũ succeed, wagĩrĩirwo ũkorwo na rũni rwaku nawe ũrarĩhĩrwo nĩ arĩa angĩ. Ũige O rũni mũndũ arĩhagĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ĩĩ, nĩ andũ arĩa angĩ. Tondũ ũngĩkorwo nĩ wakĩte nyũmba tiwe ũikaraga, mũndũ ũrĩa wakĩte nyũmba cia gũkomborwo tiwe ũikaraga, ciikaragwo nĩ andũ angĩ, koguo acio nĩo marĩhaga rũni. Thĩinĩ wa bengi twĩraga andũ atĩrĩrĩ, bengi gũcemanagia andũ erĩ, mũthĩni agĩtwara tũbia twake tũnini na gĩtonga gĩkĩgĩra mbia cia athĩni aingĩ. Atĩ tacokera hau rĩngĩ. Ndĩramini atĩrĩrĩ, Hau nĩ ngwenda tũtĩtĩrithie wega. Andũ arĩa aingĩ maigaga mbia bengi matikombaga. Andũ arĩa makombaga aingĩ nĩ itonga, na itonga ciothe ciĩ kĩndũ kĩmwe athĩni matarĩ, cikoragwo na idea. Atwaraga idea bengi akauga ndĩrenda gwĩka ũna nona nona, proposal, akaheo mbia. Nawe ũgatwara tũbia twaku, tondũ wa mbere ndwĩtĩkĩtie na atĩ ndaikara mbia ici nĩ ngũhũthĩra, ũgatwara bengi. Na wa kerĩ, ndũrĩ credit worthy, tondũ ona nĩ ũretigĩrwo atĩ no ũre na mbia. Wa gatatũ, ndũrĩ na idea ya ũrĩa ũgwĩka nacio. Rĩu 5,000 tondũ ndirĩ na wa gwĩka, reke ciambe cikarage be ndutage tũnini tũnini. Nake ũrĩa mũgakomberwo mbia icio, mwakomberwo rĩ, gĩtonga gĩkombaga gĩgeka ũndũ gĩkenderia athĩni o arĩa maigire tũbia tũnini. Agathiĩ gũtũruta ningĩ oke arĩhe thirĩ ũrĩa. Ĩĩ, nĩ ũrĩhe thirĩ ũrĩa, tondũ nĩ ũkũmũrĩhĩra thirĩ ũrĩa. Koguo koguo ũrĩa nĩ wega ũkorwo na gathirĩ gaku nawe ũrarĩhĩrwo nĩ arĩa angĩ. Koguo ũrĩa mũndũ athiaga gũkora raini nene bengi ya andũ magĩthiĩ kũiga mũthithũ, ũgacoka ũkona mũndũ ũmwe acomokanaga paper bag. Nĩ mbeca cianyu akua ciothe agĩũka akua nacio. Ciothe, na nĩ inyuĩ mũgũcoka mũmũrĩhĩre. Na ũngĩrora, ũngĩciria ũhoro ũcio mũno rĩ, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, mũndũ wothe no ahote gũkomba mbia na imũteithie, no he mathirĩ maita merĩ. He thirĩ mwega na thirĩ mũru. Thirĩ mwega nĩ Good debt and bad debt. Ũngĩkomba mbia cia kũhũthĩra, ndĩrenda gũkomba mbia thiĩ holiday Mombatha na andũ akwa, ũcio ĩ thirĩ mũru. Na ndirauga gũthiĩ holiday nĩ kũru, no ndũngĩthiĩ holiday na mbia cia gũkomba cicoke ũtigwo ũkĩrĩha na ma interest na ũcoke ũkorwo na mathirĩ mwaka ũyũ ũngĩ wothe ũgũka. Ũmũthĩ twĩ mweri wa December. Andũ aingĩ mekũhũthĩra savings ciao ciothe cia mwaka mũthenya ũmwe, mweri 25 na 26 na mweri ĩmwe. Andũ magakoma mĩtaro, arĩa angĩ magakoma marĩa atihie, arĩa angĩ mageka maũndũ mothe na gũthiĩ mĩkawa ya goro, kũnyua kũnyua. Ĩĩ, maũndũ macio mothe mũndũ ekaga, wĩkaga ũga sacrifice maũndũ marĩa mothe wĩkĩte mũthenya ũyũ ũmwe. Ũmwe. Ũngĩgũra kĩndũ kĩra depreciate, kĩra lose value wakĩgũra, ũcio ĩthire mũru. Ta ngari. Ngari no ĩkorwo ĩ hathara kana ĩ baida. Angĩkorwo ngari ĩyo nĩ ĩgũteithagia wĩra-inĩ waku na nĩ kũmĩkaga mũndũ mwega, convenience ya wĩra, he image, gwĩ kũndũ ũtangĩthiĩ kũria wĩra wĩ magũrũ na mĩthiĩre yaku ya wĩra, angĩkorwo nĩ ĩragũteithia kĩwĩra-inĩ, ũrore baida yayo. No ngari ĩtaragũteithia kĩwĩra-inĩ nĩ asset. Thĩinĩ wa ngari nyingĩ ciĩ bara ũmũthĩ ũyũ nĩ cia thirĩ. Ũngĩoya 1 mirioni ũgũre ngari, ngari ya premium ũmũthĩ nĩ kĩndũ 1.5 million, ũcoke yauma garage ũguo wamĩrurumia ũguo yauma, ĩruzaga 15%. Ngari yothe wagũra ĩruzaga 15% of the 1.3. value. Namba yacenjia ĩruzaga another 15%. Angĩkorwo ĩrarĩ CH, yoka namba ĩyo ĩngĩ, onokorwo ĩrĩ showroom, nĩ ĩruzaga value. O mwaka wathira nĩ ĩruzaga value, ĩtagwo depreciation. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ngari ĩyo nĩ ĩhũthagĩra o rũcinĩ ũkĩhũra cabi ũũ Nĩ ĩretia maguta. Nĩ ĩretia maguta, insurance nĩ ĩretara, magũrũ nĩ marathira, ya parking nĩ ĩthambithagia. Ũngĩka mathabu ma ngari ĩyo rĩ, thĩinĩ wa iria 1.5, thutha wa mĩaka 2 ũgakorwo ũhũthĩrĩte ingĩ 1.5, tondũ mbia iria ũhũthagĩra na thimũ credit nĩ nyingĩ kũrĩ value ya thimũ. Maguta ma tawa marĩa ũhũthagĩra thĩinĩ wa lifespan ya tawa nĩ maingĩ kũrĩ tawa, value ya tawa. Koguo ngari ũhũthagĩra value nene kũrĩ Gũkĩra ũrĩa ĩngiuma. Ũrĩa ĩngiuma. No thutha wa mĩaka 3 rĩ, ngari ĩyo ũkamĩendia mbia nini mũno, ũkamĩendia maybe 50%. Koguo ĩngĩkorwo ĩrarĩ ya 1.5, ũkamĩendia 700, no thaithĩre andũ. No no nĩ yambĩte kahũthĩra 1.5 ĩngĩ. Ĩĩ, koguo waruci 700 na 1.5, waruci 2.2. Na ũrĩa wagũra mburoti ũrithi, ĩyo ĩtagwo good debt. Ũngĩkomba mbia ũgũre mburoti, thutha wa mĩaka 2 ĩgakorwo yongererekete maita 2 kana 3. Koguo rĩ, niĩ ngakorwo mburoti ĩrĩa ndagũria ya 1.5 rĩ, ngamĩendia mirioni 5. Na no ndĩmĩendie mirioni 5 ngũre ngari na ndigwo na ingĩ 3.5. Nawe ũkorwo hĩndĩ ĩyo ũrenda kũgũra ngari ĩyo ĩngĩ hau mbere ya ĩrĩa ũrarĩ nayo. Wacoka ningĩ savings wongerere. Ĩĩ, nĩ tondũ rĩu rĩ, wanjĩrĩria ngari rĩ, ndũngĩendia ngari wanjie gũthiĩ magũrũ, na ndũngĩkorwo ũratwarithagia premium, ũcokie premium kwenda gũthiĩ rĩu hau Arafona gũthiĩ. Kahari. Ĩĩ, na Tondũ o ũrĩa ũratwarithia ngari noguo ĩkuhĩhaga, wanjagĩria gathĩ, watwarithia ũkanjia kwanjia kuga gethĩ nĩ ũrakinya rami, nĩ ũraikarĩra rami. Wenda handũ ũraingĩra na stairs. Ĩni, andũ maugaga ndienda rĩu ngari ya kũhamba, ya kũingĩra. Nĩ ndona. Ngari iria ihambagwo na he ngari Ya ũingĩraga. Mũndũ aingĩraga. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mwĩcirĩrie ũcio rĩ, nĩ ũkũ affect mwĩkĩre waku wa maũndũ. Number 2, how do you introduce yourself to this? Wauma cukuru rĩ, meciria maku magĩrĩirwo gũkorwo mahiana atĩa? Ũmũthĩ ũyũ ũngĩrora andũ aingĩ mauma cukuru, mauma college, mbia ciao cia mbere rĩ, mekaga atĩa nao? Ĩyo nĩ consumption behavior. Matiĩkaga maũndũ maramateithia kũ generate income. Wagĩrĩirwo kwanjĩrĩria thĩ tũ step tũnini tũnini, ũcoke wĩke atĩa, ũrĩkĩrĩrie na macio manene. No rĩu ndũngĩanjĩrĩria wandĩkwo ũmũthĩ na ũrenda gũtwarithia ngari nene, ũrenda gũikara kũndũ kwega, itĩ iria ũikarĩire nĩ cia rũni, kĩndũ gĩothe ũrahũthĩra nginya rendio nĩ ya rũni, wathire ũgĩkua. Koguo rĩ, ũgũtũra maica gathiũrũrĩ getagwo vicious cycle of poverty, tondũ ũrĩthiaga wakomba, waikaranga, ũga top up, ũgacenjia, ũka upgrade, na ndũkauma thirĩ-inĩ. Na waingĩra thirĩ-inĩ ndũhotaga kuma. Koguo no nginya ũingĩrage thirĩ-inĩ ũrĩa ũgũgũteithia. Thirĩ wagĩrĩirwo gũgũteithia gũkinya hau hangĩ mbere. That is to mean return on investment. Ũngĩhe mirioni 1, ndĩmĩrĩhe na 200,000 igũrũ, no ndĩrona 500,000, ĩyo ĩtagwo investment, to return on investment nĩ higher than the interest. No angĩkorwo baida ĩrĩa ũrona nĩ nini kũrĩ kĩrĩa ũrarĩha, nĩ thĩna wagũra. Koguo thirĩ ũcio rĩ, wagĩrĩirwo kwĩthema. Thengiũ mũno. Tanathiĩ point ĩrĩa ya gatatũ, mũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna Maina wa Ũrĩithi, na tũrathoma ũhoro wa ũrĩa mũndũ agĩrĩire kũmenya gũbanga maũndũ make, makĩria kĩmbeca, na nĩguo gĩthomo kĩu ũrĩa gĩ kĩritũ. Ndũkanaige atĩ thirĩ nĩ mũũru, na weherie meciria mau ma atĩ no andũ ana matongaga. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩtonga. Macio nĩmo tũrathiĩ na mbere kũrora. Wĩkorwo na kĩũria kana woni, nyandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera Facebook page yakwa, Njoroge wa Gĩthĩnji, na no ũrie kĩũria gĩothe ũrĩa ũngĩhũthĩra ona mbeca. Ona nĩgũtũtarĩria wĩna ciringi 10 ũngĩcigayania atĩa, nĩgetha ũhote kũmenya nĩkĩ wagĩrĩire kũigĩra nyũmba, wagĩrĩire kũigĩra nguo, wagĩrĩire gĩa kũrĩa, na wagĩrĩire kũigĩra mũthithũ waku. Macio mothe nĩmo tũrathoma mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkũhe mwĩhoko. Ũmũthĩ nĩ Friday ya mũico ya inspirational mwaka ũyũ wetendete kana ũrathira wa 2016, thabarĩ-inĩ twendete ya Inooro TV. Haya, reke tuke haha ha ikinya rĩa kana. Twamba tũthomithia makinya 3. Yes. Ikinya rĩa kana. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ failure is bad, atĩ kwaga gũ succeed kana kũgũa rĩ, kũhĩngwo rĩ, nĩ kũũru. Mũndũ ũrathondekire ngirobu ĩno tuonaga nayo ageririe maita 100, 99, asucceedire rita rĩa 101. No nĩ ũragio atĩrĩrĩ, nĩkĩ wageririe maita maingĩ, ũkĩfail maita maingĩ na ndũmake? Akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndiafailire, ndirĩ ndafail, no every time ndageragia ũndũ nĩ ndamenyaga njĩra ĩrĩa itagĩrĩirwo gũkorwo ngĩwĩka. So every failure is a learning experience. Koguo tutige gwĩtigĩra atĩrĩ, ndanjĩrie ĩngĩharagana, ingĩgũra. Ta wĩcirie mũndũ ũrĩa ũinvestaga matatũ, ũgũraga matatũ ya mirioni 2, ũkamĩnengera mũndũ, mũndũ ũcio nĩwe ũkũgayagĩra mbia hwainĩ na ũkamũrĩha, agakũnengera ũmũrĩhe na agakwĩra ici nĩcio ũthũkũmire. Milioni Na investment nĩ yaku na ngari ĩyo yatũra bara ũngĩkorwo ũtarĩ na faith. Ithuĩ tikĩonaga special andũ arĩa andĩke, angĩkorwo na matatũ ona nĩ abutagwo tondũ atũraga thimũ-inĩ, mũkinyĩte ha, atũraga thitĩnji-inĩ handũ, tondũ ndangĩtĩkia mirioni icio 2 nengerete mũndũ ona ndimũĩ. Koguo no nginya ũkorwo wĩ risk taker na njĩra ĩyo ya kuga atĩ investment yothe ũreka no nginya ũkoragwo ũgĩciria atĩrĩrĩ. Failure Nĩ part yayo. Ndũgetigĩre kũ fail thĩinĩ wa investment. He maũndũ merĩ twaragĩrĩria. Investment iria ciĩ returns ciĩ very high, that is ĩrĩa wĩkaga ũkona ĩna Faida nene. Faida nene ĩkona yo ĩ more risky. The higher the return, the higher the risk. The higher the risk. Na ũngĩenda biacara ĩtarĩ na risk rĩ, kwĩ biacara iria ũngĩka itarĩ risk nayo return ciĩ Karĩa kĩrĩa gakũhe nĩ kĩnini. Ĩ, ĩrakũhe mbeca nini, faida mbeca nini. Nini. Koguo rĩ, no nginya wĩcirie atĩrĩrĩ, ndũngĩenda faida na wĩtigĩre hathara. Koguo andũ arĩa mecinaga moko mũno nĩ arĩa mariskaga, nao mathiaga makagũra mũkũyũ mũthenya ũmwe. Biacara yothe ĩ mbia, nginya ona ta ici cia mĩgũnda, ingĩgũra ũkorwo nĩ mũru, ĩngĩtunywo mbia, ĩngĩka atĩa, no nayo noguo ĩngĩkũhe faida maita matatũ. Nĩkĩ? Tondũ mĩrũthi ĩikaraga harĩa nyamũ cinyuagĩra maĩ. Koguo onayo mĩkora rĩ, yendaga harĩa hena mbia, ũndũ ũrĩa wĩ returns very high, noguo ũkorwo na mĩkora mĩingĩ. Rĩu bata nĩ ũmenye atĩrĩrĩ, ndĩradeal nao. Ũndũ ũcio nĩ very important. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ, someone is responsible for my well-being, atĩ gũtherema gwaku gũtwaranaga na wendi mwega wa andũ arĩa angĩ. Atĩ niĩ hiano nĩ ũndũ my brother nĩ aregire kũnyandĩka, mũndũ ũcio twathomaga nake, na rĩu ndoyaga thimũ. Nĩ atũrĩkĩte. Ũrenda oe thimũ nĩkĩ na akoragwo e wĩra? Na ndirauga kuoya thimũ nĩ kũũru, no rĩu rĩ, he maũndũ mathiaga macenjetie mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ kũringana na maũndũ marĩa areka. Koguo ndũngĩ angĩkorwo tene ndoyaga thimũ hingo ciothe wahũra rĩ, wa mbere ndarĩ na mathaa ma kuoya thimũ, wa kerĩ twarĩ na ũndũ twekaga nawe, wa gatatũ nĩ ndarĩ na nĩ ndarĩ na rĩrĩ, nĩ twarĩ na relationship ĩngĩ. But as time goes by, nĩ ũrona nginya your social class nĩ ĩcenjagia, tondũ no wage ku understand maũndũ fulani ũtarĩ handũ hau. Koguo rĩ, wagĩrĩirwo kwĩrora, niĩ mathĩna makwa rĩ, nĩ niĩ ingĩmanina, matikaninwo nĩ my brother, matikaninwo nĩ mũnyandĩki, tondũ mũndũ wothe ũtasucceedaga nĩ agwatagia mũndũ. Tiga nĩ thirikari ĩno ingĩhiana ona, tiga nĩ mũnyandĩki, tiga mũcara wĩ mũnini, tiga nĩ kĩ. Koguo ũmenye you are Meciria maitũ ngĩmeheria atĩa tũtanaima tũtanathiĩ point ĩyo ĩngĩ? Nĩ gwetha solution within yourself. Tũtekũrora andũ arĩa angĩ. Ĩ, solution anja ya mathĩna maku yuma harĩwe. Anja ya kĩrĩa ndĩ ũmũthĩ yumanĩte na mwĩcirĩrie na muonere wakwa wa maũndũ. No angĩkorwo mwĩcirĩrie wakwa nĩ based on other things and people, ndũngĩ succeed. Haya. Nĩ kĩu nĩ gĩthomo kĩega ya mũico. Ngwĩciria ĩngĩ tũrathiĩ na ya mũico. Hena ingĩ igĩrĩ. Ĩyo ĩngĩ tũkugaga nĩ atĩrĩrĩ, acquiring wealth kana kũgĩa indo gũtwaranaga na mũndũ ũngĩ. Kwaga kũgĩa gwakwa nĩ kwaga gwaku. Atĩ biacara ĩyo rĩ, mũndũ ũcio rĩ, wona No mũndũ- ngatunyanire. Mũndũ asucceedete, ici nĩ mbia citũ rĩu mareka, atĩ nĩ kuona ũrĩa marahũthĩra mbia citũ. Kana nawe ũgeciria atĩrĩrĩ, ndĩ nduonaga andũ arĩa matarĩ rĩngĩ ahinyĩrĩrĩku thĩinĩ wa ũtũũro, they are bitter, tondũ monaga we wagĩire tondũ we nĩ agire, kana agĩte tondũ we nĩ ũrĩ. Ũrĩ wahũrĩra mũndũ honi bara agĩthiĩ na bara, either nĩ gũtwarithia mũithikiri. Kwanza andũ a mũithikiri me mũtugo ũcio, na ndirauga nĩ ũru, no nĩ wona ĩna bitterness ĩngĩ ũngĩgeria Na rĩmwe ũkeĩra atĩrĩrĩ, Ngai agĩkũrathima nayo gĩa ngari rĩ, nĩ ũkenda gwĩka ũguo ũreka wĩ. Nĩ you know ahota Nĩ gũkũ gũikĩria moko akarigwo, ũkorwo mũndũ ũcio ona no akũrume ũru mũno. Nĩkĩ e bitter? Aratua aratwara maithikiri tondũ nĩwe wĩna ngari yake. Kawa mũhũrĩra honi, tondũ kana ũrĩa igua andũ makiuga atĩrĩrĩ, nginya arahĩtũkire haha aratũgũrũkĩria rũkũngũ, na bara nĩ ya tĩri, na no nginya ĩhurie rũkũngũ, koguo nĩ etĩire. Ũngĩka atĩa nĩgetha ndũkahurie rũkũngũ? Nĩwona hena mindset very very tricky. Ĩyo ĩngĩ nĩ rĩrĩ, it takes money. Andũ maugaga atĩrĩ, it takes ciringi ĩmũrĩkagwo nĩ ĩrĩa ĩngĩ. No ngwĩre atĩ ciringi ndĩmũrĩkagwo nĩ ĩrĩa ĩngĩ, ciringi ĩmũrĩkagwo na idea. Na ndakũhe example ya bengi, no reke tũthome kaũndũ kangĩ. Idea nĩ igucagia, nĩ magnet. Magnet ya mbia nĩ idea, ti mbeca. Tũrauga kĩrauga ũgacaria kĩũndũ, ũcaria kĩa idea, na kĩa idea kĩu gĩgakorwo nĩ ta problem na nokĩo solution andũ marĩũka kũgũra. Wamba ũgetha thĩna ũrĩa wĩ ũndũ-inĩ mũna. No create, no create thĩna. Ndũngĩ create thĩna, ũkoragwo kuo. Na thĩna nĩ mũingĩ, koguo nĩ solution ciagaga. Thĩna nĩ mũingĩ mũno. Mũndũ athondekire iburi nĩ amenyaga, nĩ onire andũ makiurĩrwo, akĩona mareigĩra macoya, no akĩona ũngĩkorwo na kanyũmba karakũnjĩka tondũ mbura yathira, Ningĩ nĩ mũngĩtũra kuure. na kanyũmba gakahingũkaga, ĩyo nĩ idea ya kũingata mbura. Koguo ũndũ wothe wa toci nĩ ndumonire agĩciria kĩrĩa kĩngĩmũrĩkĩra harĩa ũrathiĩ. Wa kĩndũ gĩothe gĩkagwo mũhuro wa riũa, anja ya mathĩna nĩho mbia ciũka ũkamenderia solution. Koguo hingo ciothe rĩ, niĩ ndĩ ta Urithi, he kĩrĩa nyendagia rĩrĩ, we Kang'ethe ndũrĩ na time ya gwetha mĩgũnda. Anjĩta Kang'ethe na he mũndũ ũngĩ ũranjĩtire Kang'ethe na no wega. Mũhianaine. Nĩ ũndũ wa kũrutania wĩra mĩaka mĩingĩ. Gĩthĩnji rĩ, nĩ ũkuona, probably ũngĩrora mbia iria ũngĩmũrĩka nacio rĩ, it takes money to make money. Anjĩra ũmũrĩkaga kĩndũ na kĩngĩ, ũgacaria he kĩndũ ũmũrĩkaga nakĩo we. We ũroraga kĩ? Rĩu niĩ ndĩ Urithi rĩ, ngũrora Gĩthĩnji, njuge atĩrĩ, Gĩthĩnji nĩ arenda mũgũnda na atindaga studio, na ngĩona time ya gũthiĩ kwa mĩgũnda kũmenya title njega, na ngĩona kũrĩa mĩgũnda ĩna raithi, maũndũ marĩa mothe wagaga rĩ, ngakũthondekera, ngakwĩra ũkaurithi. Nyũmba rĩ, handũ ha gũthiĩ gwetha mabundi ũtindage ũkĩnegena hwaĩ-inĩ rĩ, gwetha mahiga rĩ, gwetha thimiti rĩ, kũmbagĩini rĩ, gwaka rĩ, gwetha mainjinia na kĩ rĩ, gũthiĩ kũrĩa maobici ma thirikari, gwaka site rĩ, gwetha watchman wa kũrangĩra indo ciaku rĩ, gũgũcorera rĩ, reke ngwĩkĩre macio mothe ũrĩhe mbia ici. Koguo ngwendagĩria solution ya mathĩna maku. No nĩwe wandirikania kwĩnamo, no korwo rĩngĩ ona ndiuma. Wĩnamo. Ona ti nĩndakũririkania. We wona anja nĩ ũmenya thĩna ũyũ nĩ wakwa. Koguo mũndũ athiaga kũringana na anja yake, tondũ mũndũ ũraturwo nĩ igego athiaga kwĩ ndagĩtarĩ wa igego, mũndũ wa ritho kwa ritho, wa ngoro kwa ngoro. Koguo in the same case, mathĩna marĩa wĩnamo marehagwo nĩ need ĩrĩa wĩnayo. Koguo wa provide solution, andũ marĩũkaga makaingĩra. Angĩkorwo solution nĩ andũ nĩ mahũtaga haha, maingĩraga mũkawa. Angĩkorwo solution nĩ magaga gwa gũthiĩ thibitarĩ, maingĩra harĩa he thibitarĩ. Angĩkorwo mendaga kũinĩrwo hĩndĩ ĩrĩa me maruga-inĩ ta mũmbũko ũcio tuona, ĩyo nĩ solution mara offer ya mathĩna marĩa mekuo. Na gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo na anja ya kĩndũ. Angĩkorwo nĩ ũthekagia andũ na ndũmarĩhagia rĩ, o tangĩmathekagia ũkamarĩhia. Kwĩ andũ mendagia wana packaged wana rĩ, nĩ mathekania, ũgakia ũkarĩhwo. Ũrĩa ũngĩendagia he ũndũ, he ũndũ, he kĩndũ thĩinĩ waku. Gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ mũndũ Ngai atahete idea. Ĩĩ, he kĩndũ, no akorwo gĩ kanua, no akorwo iniũrũ rĩaku nĩrĩo rĩtũmaga wone anja ya ya mathĩna maku. Koguo rĩ, ũmĩendie ĩhote gũkũhe mbia. Nĩ twarĩkia nĩgetha nyambe thome ngũthomere ndũmĩrĩri tondũ mathaa no magĩthiĩte. Reke ngwĩre ndĩrĩa marauga. Njoroge geithia mũgeni wa ũmũthĩ mũno. Mwaka ũgũthira andũ nĩ magaga mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, nĩ kuona ndũrĩ weka ũndũ weka mwaka ũcio. Thengio nĩ gũtũmĩrĩria. Njĩtagwo Jacinta ndĩ Maragwa. Ta njĩra nĩ atĩ mwaka nĩ wathira, maũndũ marĩa mothe ndabangĩte no toguo rĩu ũratwĩra tũbange mwaka ũyũ ũngĩ ũroka, no ndirona ta ndĩra succeedire. Ngwĩka atĩa? Wa mbere nyambe njuge nĩ hakoragwo na mahĩtia mũno kũbase maica maku na mwaka kana mũthenya, tondũ mwaka rĩ ũkaga na ũgathiĩ, na mũndũ wothe auga January ĩguo nganjia gwĩka. Wagĩrĩirwo kwanjia gwĩka maũndũ mũthenya ũrĩa wa realize matiagĩrĩirwo gwĩkwo ũguo. Ko ndikanjia ngatiga kũnyua January, koguo nyue nginya December? Ndũngiuga nganjia kwĩ behave wega mweri wa kerĩ kana wa gatatũ kana kuma January. Koguo twambe tweherie meciria macio ma kuga atĩrĩrĩ, mwaka nĩguo ũrarehe mathĩna, to matiũkaga na mwaka. Ona mwaka ndũkĩrũgagio handũ hamwe, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrarũga mwaka gũkũ, kũrĩa kũngĩ me thikũ ĩmwe thutha, koguo tũtikoragwo twĩ time zone ĩmwe. Wagĩrĩirwo gũcenjia kĩrĩa, he kĩndũ twĩtaga turning point. Turning point nĩ harĩa ũmenyaga ũrĩa ũgũtiga gwĩka ũrarorete na gũkũ, wanjie kũrora na gũkũ kũngĩ, na wagĩrĩirwo kwanjĩrĩria gũcenjia hĩndĩ ĩrĩa wamenya ũndũ ũcio ti mwega. Koguo onokorwo mwaka nĩ ũtũririkananagia, nĩ ũtũririkanagia ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka maũndũ rĩ, twagĩrĩirwo kwanjĩrĩria harĩa twamenyera ũndũ. Rĩu ũmũthĩ twamenya he thirĩ mwega, tũtige gwĩka ũguo. No ti kuga niĩ nganjĩrĩria gwĩka ũguo. Mweri 2 twarĩkia thigũkũ. Koguo tweherie mindset ĩyo. Ndũmĩrĩri yaku ya thigũkũ, tondũ Kamau nĩ nĩoka na nĩegũkũria kĩũria, nĩngũmwĩra nĩ wanjĩta kang'ethe hĩndĩ tuma nawe wĩkire-inĩ. Ndũmĩrĩri yakwa nĩ atĩ tũmenye hingo ciothe he ũmũthĩ na he rũciũ na he ira. Ũndũ ũrĩa wa ira ũrekire ndũngĩgũteithia na ndũngĩũcokia na thutha, no no ũkorwo wĩ gĩthomo nĩ ũndũ wa ũmũthĩ. Ũhoro wa rũciũ no ũcenjie kũringana na ũrĩa ũkũbanga na ũgwĩciria. Ndũngĩbangĩra ũndũ wothe wa tũtiũĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa rũciũ gũkahiana, no no twĩ prepare nĩ ũndũ wa rũciũ. Angĩkorwo wĩna mwana na nĩ agathiĩ, na nĩndĩracokeria Minister Matiang'i ngatho, nĩ ũramenya ciana nĩ igathiĩ Januari. Rĩu mũndũ ararĩa thigũkũ, ũkĩrũma cabaci ũkona mwana, ũkaririkana Januari nĩ arenda bithi na nĩ ambia cigana, ũririkane mwana ũcio nĩ agathiĩ ikĩro icio ingĩ, okorwo nĩ university, nĩ atĩa ũreka. Angĩkorwo mwana waku wĩ wanu, ũmenye no agakinyia mĩaka ĩyo ĩngĩ, angĩkorwo wĩ standard 2. Koguo hingo ciothe tukĩrora maũndũ marĩa matũrigicĩirie, tukonaga na maitho tũhingũrĩtie, nĩgetha rũciũ rwitũ rũgakorwo rũigĩtwo mũthingi-inĩ mũrũmu nĩ ciĩko citũ cia ũmũthĩ. Thengiũ mũno, Kamau. Ĩ bwana Maina. Nĩ kwega mũno. Reke ngwĩre, angĩkorwo he mũndũ wateithĩka nĩ Kamau. Wathoma kĩ ũmũthĩ? Ndathoma maũndũ maingĩ na mega, Njoroge, na ndamenya ũndũ ũmwe: thĩna nĩ ũtonga. Thiĩ ũthome mathĩna marĩa andũ menamo, ũka na solution ya mathĩna macio, ũgĩe indo. Bas. Twerwo atĩ ũrĩa wathondekire iburi nĩ kuona onire andũ marehumbĩra na macoya, nĩ megũbatara kĩndũ megwĩka atĩa. Mekwĩhumbĩra. Athondeka maburi rĩ, nĩndonire mbeca. Ũrĩa wathondekire thata ĩyo, mwĩna thaa thaka mũno inyuerĩ, nĩ kuona onire andũ nĩ marathĩnĩka makĩenda kũmenya mathaa, agĩthondeka thaa. Rĩu githĩ ndakĩire indo? Koguo thoma thĩna wa andũ, menya andũ mena thĩna ũrĩkũ, rehe kĩhonia, wone indo. Kabisa. Atarĩrio wega mũno ũrĩa mekaga kũrĩa urithi. Njoroge ũgũtinda studio wĩ busy, wĩ busy, wĩ busy, wĩ busy, agakũrutĩra wĩra ũrĩa we ũtarona mathaa ma kũruta, ũkona mbeca. Kabisa. Nĩthomete maũndũ maingĩ mũno. Na nikĩrĩa ngũrekere nĩ ndathoma kĩega mũno nĩ atĩ thĩna wakwa rĩ ti ũndũ atĩ andũ angĩ nĩ matongete, atĩ tarĩu Kamau atĩ ndĩratwara mũithikiri, atĩ mbeca ciakwa ciarĩo nĩ mũndũ ndĩratwara ngari. Aca, nĩ ndĩ na thĩna wakwa na ũtũro wakwa nĩ wakwa. Nĩguo. Na thengiũ mũno, Maina, na no ndĩrĩgwĩta rĩngĩ nĩgetha ũke tũmĩrĩrie no tũgĩthiaga tũkĩmenyaga nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere bũrũri.